Atĩ gũkoma na nginya tũrĩ o hau ũgĩthiaga Germany nao Wanjirũ wa Waya matirona toro magĩgũkobia. Ngai. Ha! Hey. Mena mũrũme kaĩ matatiganire. Haya. Ndiatigire moyana na na ũrĩa. No. Na ũyũ ũngĩ baba Talisha. Haya ndiũĩ. Eh, me kũu nenda-inĩ mena mbote. Eh. Ii. Haya. Ararĩra aheo nguo ta ciaku. Amaroro. Rĩu nakwĩyũragia rĩrĩ rĩu ndekwambia kũrĩra arĩhĩrwo tigiti wa ndege agacanjamũke. Nginya tũrirũkie bendera ya gũcanjamũka. Arenda overall. Ĩĩ. Ĩkamũhe bundi. Atĩrenda gũtumĩrwo ya gũgathiĩ kwandama. Chef Gathemba nĩaugĩte atĩ Wanjirũ wa Waya thikũ ici arakobia Mũthoni wa Kĩrumba. Atĩ ararĩra agũrĩrwo nguo ihana cia Baby Top na rĩu Gathemba augĩte atĩ atigĩrĩire Wanjirũ mena Baba Talisha na thaa ici aramuona na mbote kũrĩa nenda-inĩ. Kũrerĩkana rĩu atigia o kũrĩra arĩhĩrwo ndege ya gũthiĩ Germany. Na rĩu kwĩ arĩa mokĩte gũkũ comment section ta Virgie augĩte ti master nĩwe we. Chef Gathemba in the quest for making, for, na, for making name has been reduced into a gospel by Baby Top. Guy Gathemba. Nake Shelin nĩacangĩire akauga huyu chai nacho akiwa surely.